Andũ Kikuyu top male celebrities nĩ matũngĩtwo nĩ igũtha inene arĩ ndeto yake hana ĩrĩa ĩtigĩte mafans mao megegeire na me so disappointed kĩũndũ kĩrĩa gĩkunũkĩte rĩrĩ thirikari kũgerera rũhonge rwa communication board ĩheanĩte notithi ya kũhingithia imwe cia local TV channels na Pastor Kanyari nĩ ũmwe ũtũngĩtwo nĩ ndeto ici cia igũtha thutha wake kũhingĩrwo channel yake two popular TV stations arĩ imwe irĩkĩtie kũhingwo na gũtiga mafans oho nĩ roreri matukanĩirwo gĩko kĩrĩa gĩtindĩkĩrĩirie debate nene ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria kuona these TV stations were their favorite and there were no earlier information given to them mbere ya ceceni ici kũhingwo no ĩndĩ DJ Afro Amigos aka Kĩmonda thutha ũyũ nĩ arekereirie official communication ya gĩtũmi gĩa ceceni yake ya Mzalendo TV kũhingwo local TV station which was airing great shows and DJ Afro's movie oho na news kũgerera rũthiomi rwa Gĩkũyũ DJ Afro atarĩria akiuga Mzalendo TV will be coming back on air wona mathondeka mĩtambo yao ndũmĩrĩri ĩrĩa aheanĩte thutha wa gũtindĩkwo nĩ gĩkundi kĩnene kĩa macambĩki ona eroreri akiumbũra nĩkĩ what happened to this TV station kuona a huge number of viewers matigirwo me disappointed gĩkundi kĩnene kĩa eroreri makĩhithũria mĩtambo yorire live makĩrorera na gũtigwo nduma-inĩ kĩngĩ nakĩo makiuga they couldn't believe Mzalendo was no more harĩa meciragĩrĩria maybe their Go TV and other TV boxes nĩ itete network. Francis Karisa wa mbere kuga any staff from Mzalendo TV to tell us what happened since it's no longer in the channel listings. Rapa Junior akiuga kwani studio za Mzalendo TV Kenya zilibebwa na maji harĩa DJ Afro arĩtie na gũtarĩria gĩtheria what happened to Mzalendo TV akiuga dear viewers we regret to inform you that due to technical difficulties we experienced an interruption in our TV station signal a few weeks ago. We understand the inconvenience this may have caused and we sincerely apologize for any disruption to your viewing experience. Our team is working diligently to resolve this issue and restore the signal as soon as possible. We appreciate your patience and understanding during this time. Please stay tuned for update and once again we apologize for any inconvenience this may have caused. Hoping Mzalendo TV will be back on air soon. Harĩa station ĩno ĩngĩ ĩrĩa tũthũrĩte mũikaikanio wa ciũria ng'enda-inĩ thutha wa ndeto kũhithũrio ũhotekeku wa ceceni ya Shifu TV gũkorwo ĩkĩhingwo macambĩki magĩtigwo megegeire mũno rĩrĩa rĩ igũtha inene kũrĩ Pastor Kanyari ũrĩa nĩwe director wa ceceni ĩno ya Shifu TV. Ndeto ĩhithũrĩtio nĩ macambĩki gũkũ ng'enda-inĩ arĩ comedian wĩ gatũ ũĩkaine ta Kevin Agure aka Kibra comedian ũhithũrĩtie ndeto ici akiuga Shifu TV and Prophetic TV closed. Mutawatch wapi Mama Ojo na Tuitui ndũmĩrĩri ĩrĩa macambĩki mamĩoete na ũritũ mũnene gĩkundi kĩmwe kĩa eroreri makĩithira still they can view Shifu TV on their screens but it must be so unfortunate kũrĩ macambĩki ma Shifu TV akorwo ceceni ĩno ĩrorete gũthira. Twandĩkĩre mawoni maku kĩanda wa video ĩno.